depression nduraigua gwika undu maundu maria twika niwa matuheaga meaning kwa miturire itu ungihota rucini ungiukira uremwo ni kwihaka something on your face kwihaka gwikira nguo ona maguta ni ukuigwa he undu tigaritie no ru imagine ni uraigwa withi muno nduraigwa gwika maundu maria urenda guka rugo intervene joke hau nigetha nguhotithie gukuonithia maundu maria twikaga ni important rugo be intervention yakwa hau kuo waiga hihi ni mutiuikaine muno na ni just kugia background interest ya undu yoimire kuna hi no nginya ukorwo na background ya urigitani wa ndagitari gwiciria hi ugikora ni weciragia muthenya umwe ni ngaikora ndi mundu wa guteithĩrĩria andu gwika maundu maya nigo ngikora ni ndendaga muno guteithia andu so interest yakwa nene yari kuingira healthcare so giambiriria hindi ndambiri guthura courses ndiamenyete uhoro wa occupational therapy muno but then ndathoma ngiona these are good ni kaundu kega gaka ni nguhota guteithia society it's a way nita ku give back to the society tundu hindi roreka maundu maku na ngona ni urameka uria kwagirirwo gwikari ni ngaigwa ndi mukenu onanie riu hau niho interest yakwa yambiririe na ni ngatho muno ni gutuhe ona gututhathaurira na njira nyandandu ona to ciana cika ona mundu mugima ni ateithagiririo tondu ni uthiaga wakorana na maundu ma muturire ugekora ni watufa no ngwenda turongorerie he ciana tondu ni njui ni rutaga wira na ciana na ni turona ciana na kaingi ndiu kana ni tondu hihi turaria maundu maya muno kana ni tondu ni kuongererekete namba cia ciana iria yaciarwo na mawathe hino nyambe ututhererie tondu we ni ukiri kuu gatagati na wina wina umenyo muno makiria mirimu ti kuongerereka yongererekete twina more awareness thaici tondu taru ndi haha thaici ri the moment ndathathaura mirimu iria tura face ri he muciari ukuma auge koguo uria ndirona haha niguo guku kuhuana na no hote kuona uteithio undu ungi uthiite na mbere ni ati healthcare ni twikite njegega tukionaga te njuru no ikinyukitie makinya no muno no tukinyukitie makinya tene maundu maya matioikaine now kwina insurance ciukite in between ni ukuhota the healthcare ni yabatite iguru so ni ukuhota kuona uteithio and so ugakora andu ingi ni maroka go seek uteithio kumana na kuri ithui also medical field ni thiete yandandukite ni kurite titatene ugakora riu twina screening cia tene gutiari na ugakora tene gutiari na screening cia maybe autism kana cerebral palsy ugakora andu mahithaga ciana tondu ona takiwe uniki twoini mwana ni arogirwo bana ni turamenya ni turathie tumenyete twina screening cia ungirehe mwana waku ni gota gukwira haha niguo kuhuana niguo arwarite na no tuhote kumuteithio na kurigitwo kuguo oria bururi urakura na thi irakura ona urigitani no urathie wongerereke maundu ma makamenyeka na wagweta autism na no wagweta cerebral palsy nijue hi iyo ni ria yoikene no nyende hi utugwetere mawathe mangi monekaga kana mirimu ira yonekaga hari ciana muno makiria hi guku gwitu bururi-ini mirimu ira yonekaga hari ciana ni mingi na ngwaririria mirimu iria twinayo bururi-ini witu ni ndamba ndagweta cerebral palsy cerebral palsy yukaga hindi iria brain yagia na injury hakiri cia gurara no yuke mutumia hindi iria emurito kana no yuke mutumia hindi iria agia mwana kana shortly after mwana aciarwo ni maundu maingi mokaga hau gatagati-ini mangituma mwana meciria magurare kwa muhiano kugia na murimo wi murito
tungirora hari ogwo mirimo ni mingi kwi murimu itagwo rubella mirimo ni mingi igituma mwana agĩe na injury thĩinĩ wa brain and then tugakora agĩciarwo thaa ici rĩ either aciarwo prematurely koguo meciria matinakorwo makũra ũrĩa magĩrĩirwo gũkũra kana ugakora ni aciarwo na liba ni araiha Uria mutumia athiaga akagĩa ruo gwa kahinda karaihu mwana akanoga ugakora rĩu agĩciarwo nĩ ũndũ wa kũnoga ugakora aciarwo ndanarĩra nĩarĩa wĩiguaga ona nĩ agũthagũthwo ndanarĩra atwarwo niku nĩ kũrĩa ICU ya ciana kuheo oxygen nigetha meciria magĩe oxygen for the first tondu maũndũ maya mothe tũraria rĩ he cerebral palsy ni brain kwaga oxygen ikarehe that injury so after mwana aciarwo rĩ mwana no arware cerebral palsy mĩrimũ ta meningitis ngerehaga mũno cerebral palsy yes niguo nyambe ngucoki haria ha undu wanyita wariri mutumia liba-ini kana ruo-ini rwa guciara ri kuo nikio mutumia angithie gwa kahinda karaihu rimwe atengeragio theater kuo ore mutumia aranoga ona mwana no aranoga na ngucokie thutha hanini ni ukunjuritie uhoro wa niki gitumite thiku ici mĩrimũ ĩno yoneke tarĩ mĩongerereku mũno ugakora taru akorwo ni prematurity mwana guciarwo atakinyĩrĩire ri twĩ advanced muno rĩu koguo mwana ndegũkua na mwana ndekũgĩa no nĩ egũtwarwo handũ incubation no ũririkane ndekũdevelopĩte wega so now twagirĩrĩria mwana either gũgĩkua kana maũndũ mangĩ mothe no ũririkane hena mĩrimũ ĩgũka ni undu wa kwaga gũkũra wega gũkinyĩrĩra na rĩu tũkĩaria ũhoro wa mĩeri wiki ni agicero mbere ya wiki ni 38 between 38 na ni ikoragwo 42 haya kuguo ucio ni murimu wa cerebral palsy ni kwina murimu ungi wa autism na ni itanaria horo wa autism hena mirimu ingi ngiarĩrĩria horo wayo he murimu witagwo Erb's palsy Erb's palsy ni murimu wa guoko ugakora either mwana ari munene agiciarwo koguo ni agucirio kana ni ari na breech presentation ni mwana akiuma ri agakorwo mutwe wagĩrĩirwo gũkorwo urorete niguo umaga mbere ugakora mutwe riu koguo ni akugucio akigucio ri tukarora tondu cerebral palsy sana Erb's palsy ni ya guoko kwi kindu gitagwo brachial plexus ni network ĩrĩa ĩteithagĩrĩria moko the muscle na nerves icio ciothe wakora ni agucio na rĩu ni agia na wathe wa guoko he mũrimũ ũngĩ wĩtagwo kwĩ mĩrimũ ya genetics yukaga ta wĩtagwo Down syndrome ni twĩkĩte common muno thikũ ici na Down syndrome ni mũrimũ ugakora twagĩrĩirwo gũkorwo na chromosome 46 mũndũ mwana agĩciarwo karona mũndũ mũgima but ugakora we ni aciarwo na extra chromosomes ya 21 this chromosome 21 actually Down syndrome itagwo trisomy 21 yes kuo igakorwo ni kirite igakorwo ni ru ena extra pair ru ikarehe mawathe maingĩ ugakora mwana ũcio ni atuĩka meciria make ni magurara ugakora guthoma gwake ni kwina utiganu na kwari angi ugakora gukura gwake gwĩ kahora kũrathiĩ kahora uria arakinyia matena macio milestone icio ugakora ni kahora ne affectaga mwana as a whole wothe kuwa titi ni kiga kimwe ugakora rĩu wa mutwara cukuru mwi slow
No sana sana ninyonete Down syndrome no ikorwo mild gatagati na riu kwina aria me kuria riu thi biu severe. Kuguo no ni tari levels. Yes, good. Na ni ndiganu na kindu gitwo dyslexia tondu he ndiraina ndagitari wa ndaragiri horo wa dyslexia. Dyslexia is ni learning. Ni ya guthoma. Kuguo ucio mwana esawa no ena. No. Now Down syndrome igukuwa mawathe maya mothe, igukorwo na learning disability. Igukorwo na cognitive disabilities, maundu macio mothe. Physical disability, wakora ni weak. Ndarenda gwika tu maundu, ni aranoga, slow, such things. So it could affect physically, it could affect the mind, it could affect the learning na maundu macio mothe. Riu hena nyingi no hene nguheana ya mwisho he iretwo fetal alcohol syndrome. What do you mean? Yes. Mwana ku expose kwe johi eda ya mami wao. Yes. Akarwara. Yes, ru eguka nake na mawathe maya mothe ndakorwo ndagweta. Agakorwo na learning disability, agakorwo na behavior issues, agakorwo na physical so na ni ongererekete muno. Ni rongerereka muno tondu na atumia ni maranywa njohi menada na matiagirirwo kuma the minute wamenya. Na ni Jennifer wanaigua makiuga ati ndikubeta brands tondu itikiriire ati na ni njua ni tondu we field ni yo tiona ikonie ni ndikioi na ndikiri kuo ri ati heri thambagia mwana akauma. Sorry, negwa. No, generally gutiri kana ni njohi kana ni anything, any drug ici madawa turanywa tondu ora expose mwana kwenya mushitagwo toxins tondu kiria waingiria mwiri nikio githiaga nginya kigeraga placenta riria mwana araria. Kugu eguciarwo na toxin na giko giki kiroka na njohi. Ni wagweta kathano ni gwete kindu gigwite hyperactivity na ndio kana itwaranaga na ADHD na hii kana ni kuruhanitie na autism. Twari horo wa autism. Nyetha riu tuke kwi hyperactivity. Autism niguo ukoretwo wi murimo uria twinaguo muno. Thiini wa mathibitari maingi na thiini wa mashukuru maingi ona bururi. Ona kwenyu niguo murarigita muno? Yes. Niko the occupational therapist, field yakwa muno ikoragwo ikudeal na ciana nyingi muno ciena autism. Autism itagwo autism spectrum disorder. Spectrum ni kuga ati ni murimo o mwana kana o mundu wina tundu to nginya korwe mwana no mwenye autism yake emukura kuru emugima. So ugakora ni o mundu uria onanagia symptoms yake cikoragwo tofauti. Nie yakwe gukorwo different na yaku na ya mwana ungi na ya mwana ungi na ya mwena ungi. No ciage kuhanana na affectaga brain uria brain irakura. Na yukaga na maundu tofauti. Na maundu maria turoraga muno ri ni matatu. Tukarora uria mwana wa mbere ni kurora uria mwana ara interact na socially. Na ciana iria ingi na andu aria angi. Ugakora tu heanaga diagnosis heanagwo muno mieri 18 hau nginya mieri 24. So hau ni kindu ta 2 years. 2 years, yes. Ugakora mwana ucio ri ndari na eye contact. He kindu twitaga eye contact. Taru go turaria nawe ngurorete ukadora tukaraniria. Ugakora ndari no nakorwe nayo ri ni nini ngakurora shoka ngarora na kungi ona ndire na shuguri no horo cio. Ugakora gugithakwa ni ciana iria ingi we ndari hau handu kona-ini na toys ciake arathakira handu wike. Ugakora ungita mwana waku ri ni egugwitika. Kana ona kode gugwitika ri ni ekurespond ni ekwihugura arore ndari o mwana ucio ndegwitika
na ona ndari kuwe no ni akuigwa kana riu hau neho hena probability ni atana ndana kuigwa to brain ni atake instruction ni area yero no ndina hota go process ni wendireta ni wanyita ugakora mwana ucio no onesha na shi imititaga muthako ugakora tachene ni twaruganagia ugakora ni ndirenda ku imitate muthako no mwe ni ndirenda guikara de wike mo vit akoragwe wike we na tu maundu twake tuothe tukarora ni tucokaga twarora social ni tucokaga tukarora communication mwana ucio ndari na kindu twitaga verbal communication kwaria verbal and non-verbal no jarie na nyingi ngera mo ni kwaria ri ingenda hihi maita maya ri ni gukuonia ona de point ona de gwika undu no gakora ru maita uria ndirona guthiete ri makirehwo gwetha uteithio marehagwo ni ati ndari na speech muciari wa ayamstukia ni akinyire ihinda riake ria kwaria tukinyire miaka iri no ndararia ndarajita na ginya ndari na iria sitagwatia ruga ya ciana echoing and bubbling cooing ndari aya he kindu kingi turoraga tumitugo tukuga ni mitugo behavior na turore repetition na turore uria kaga tu maundu twake ugakora mwana ucio anyita toys ri egucibanga in a certain way in a certain way kamutaratara ungigeria kweheria kamutaratara kau riu ni uguo agatwika angry akarakara fujo tondu ni wageria kweheria routine yo yake ugakora sana ri TV ne hega tu ni kariendaga kokomelo no very specific makora kwa me very specific dada cartoon kaune kau ukinyita remote weheria cartoon wekire kangi ni arakara na tikurakara kuria gwa kawaida ni kurakara na ru ni throw tantrums ni guthanithanirie me routine ati rucini ungikorwo umumenyeretie kumukiria urenda kumuthambia umuthambagia rucini and then ukamuiga haria dining table dining room ukamuheirio ungigeria gucenjia mutaratara ucio ni wa throw off balance ru ucio mwana ni wa muthararia mutwe fiu so ugakora tu maundu tatu tuingi ni tuo turakorwo tukihanika ugacoka ugakora very hyperactive haha haria ni ahaicire iguru ni gender ciana ni ire kurugaruga no kugwa korwo ni gukiru nona agihitia aguthwo ndaraigwa guoya na ndaraigwa ona titaigwa ruo na ndari na guoya neta risk ni ara risk ugakora behavior icio ni ciokoraga parking mwana ni uma ni atengera gari ni okire ona ndari ndararugama athiakirite koguo na sense ya danger ri ndiriho na ya kumenya ati uyu ni ugwati na hingi niko na no ahi ona ni aguthie he mwaki ni aguthie he mwaki riu tugioka mwena ucio tukarora he kindu gitagwo sensory profile sensory ni ati ciana nyingi ciina murimo uyu wa autism ciukaga na mathina ma sensory issues sensory ni common twi senses ithano twe maitho twe kuona twe kuigua kuhihia gusama na kuhutia wakora senses icio ri either ciothe ni ci affected kana imwe kana iri ingi ni affected ugakora manegene mari ithui tungigwa ri ndaraigwa uigwe ruvio rumni manegene ni matwika maingi muno ani ngorio ni weona ndaraigwa horo ucio ana either wakora uru ucio mwena wake ugakora ungi ona kwaria gwakwa ni arahinga matu
ni over sense ni igwa inegene uria moraria ri it's a normal tone ni tone njega ya kila mundu igwe no riu kuri we riu undu cio ni muingi muno akahinga matu okay ugakora ungi angihutia maki ona ndaraigua tarahia okay ungi ugakora ona ndangikuhiriria kana ugakora mwana hindi ciothe aiguaga heho kinya hindi ria kwina rugari no araina ni heho ugacoka ugakora akorwo ni tago cama kuri irio matendaga aingi kwanja makoragwo na kindu gitagwo food aversion kuherera irio biu hena irio tutendaga akorwo ni crunch tutikwenda kuigua gukaria ku tutikwenda gukuigua tukwenda indo smooth wakorwo ungiona nderenda indo icio smooth werenda indo iria cia gukarakaria okay so no ikorwo iguru sense iria ciothe twina cio ri wakarata ruo theri undirona haha ni muingi muno hariwe na he ungiona nikio rimwe gutuikaga TV na de kuono mutikuona TV tondu ni very sensitive kuri utheri wow thank you murucio ni mundu gwitwo Jennifer Maina agitutheraria na agituhe imwe cia dariri tondu ni njui ni itiganite no ni atutariria mawathe kaingi maria monekaga muno makiria hari ciana Letori ona mawathe mano makoro na ndogima no muno makiria murimu ucio wa autism na ni wongererekete muno makiria ndika no tugithiaga na mbere no ndikunengeria shekeri tondu wagiria munyaka kure thini wa M-Pesa ni kunengeria ciringi 300 kana ciringi 1,000 hari thini wa M-Pesa ya pay bill ni 137171 account ni gwikira ndemwa K na gwikira ciringi cia 99 ukihotania ciringi 1,000 ciringi 2,300 kana bonus ya ciringi 10 137171 account ni ndemwa ni K ciringi ni 99 na ukihotana na 100,000 300,000 kana bonus ya ciringi 10,000 tugithiaga na mbere guku thini wa Kameme TV. Jennifer Wanjira autism nio udiraga nayo muno kaingi riria muciari ekora nio na dariri icio kana nio ka thibitari tondu hi ndaramenya niki kirathi na mbere ru ni makinya mariku moyagwo na mwana wina autism hihi muturire wake no ukorwo wi na ndirekera quote nomo tukwambirira hari ya muciari nioka niona mwana wakwa hihi ni ararugaruga haha na haria sana ndakwira mokaga tondu mwana wakwa ndararia kwaria kuu kurehagwo ni maundu hena undu uria uratuma mwana ucio ndakarie hau niho twambagiriria tuguka tukuria twina screening tool tugukuria horo tukurie mwana waku ungimwita ni agwitika maundu macio mothe ndakorwo ndatariria hau mbere maria turoraga nyine ngumenya ino no ikorwo autism no sana ni nyenda gutuma mundu kwi developmental pediatrician ucio ni wa guthia certify ni ateterithie ni ngukuhe diagnosis no ni ngugutuma kwi ndagitari kuo muciari agithi ambe erwo kwina diagnosis yo ni wega arore na wamwita developmental pediatrician ucio niwe ugutwira ru niwe ugutuhio therimo kuma hau ru tukurora uria mwana ahana ciana ni tofauti murimu uyu upresentaga tofauti muno tondu hena uria urarugaruga he ungi ona ndarugarugaga handu ikarite thi ndari maundu maingi so undu uria munene wiho ni kumake mwana uyu atwike functional not normal ndakunyita ahote kwikira maundu no ndangikira maundu ta mundu utari na autism autism it's a long life condition no gwikara nayo so riu ni umenye uria mugwikarania na autism ino nikio tura intervene miaka ino minini tondu tugaga ungietha urigiti tene ona maumirira no mega makoragwo mega kuwa haha niho riu therapy irokira haha niho therapy irokira haha riu we urokira haha niho ndirokira
So autism nä koragwo he mwana mũrwaru biũ autism. Okay, tondũ ona he levels. He mwana mũrwaru biũ ũgakora ũyũ tũrenda ũteithio mũingĩ mũno, no he ũngĩ no tũmathĩna twa haha na harĩa, tũngĩ work on mathĩna maha na harĩa, nĩ tũgũthiĩ near normal. Or near, we say near, tũkuga near normal. Near gũkuhĩrĩria. Yes. Normality. And actually ũngĩrora ciana nyingĩ rĩrĩ iria ciambagĩrĩria ũrigiti cirĩ na mĩaka mĩnini kuma 2 years hau ũguo, ũgakora nĩ mathiaga wega. Improvement nĩ koragwo njega. Okay. Ũkĩra ũreherwo mwana wa mĩaka 7. Ũtarĩ wanjia ũrigiti rĩu mwaka 7 nĩguo aranjĩrĩria. Yes, nĩ hĩndĩ arambĩrĩria. Okay. So he maũndũ maingĩ twĩkaga. Of course egũka kwĩ occupational therapist, niĩ ngũ deal mũno na sensory, kwĩ kĩndũ gĩtagwo sensory integration. Senses iria ndakorwo ndakwĩra rĩ, ndenda gũci integrate together nĩgetha mwana ũyũ ahote gũ-function wega. Nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa wamwĩta rĩ, agagwĩtĩka. Nĩgetha enda maĩ rĩ, ndegũkira. Ona akorwo ndararia, nĩ egũkũnyita guoko. Agũtware. Agũtware. Ona ndanona ciana iranyita mũciari guoko ndararia, no nĩ aramũtwara harĩa kĩndũ kĩrĩ. Yes. Sensory integration ĩno nĩ ngĩmĩtarĩria ũndũ mũhũthũ rĩ, nĩ ta kũ-make mwana ũyũ oe sensory iria ciothe cirahanĩka, iria cimũrigicĩirie, nĩgetha ahote gũ-function wega. Okay? Tondũ agĩ-function wega rĩ, ona ũkĩmũtwara harĩa ũrathiĩ kũmũtwara thiĩ agethe speech therapy rĩ, mwana ũcio ena nginya eye contact. Okay. Mwana ũcio nĩ aremenya. Mwana ũcio nĩ aramenya ũrĩa ũkũrathiĩ na mbere environment-inĩ yake. Okay? Nĩ ũra imagine ngĩheana example na ũthiĩ China. Nĩ mambia kwaria kĩ-Chinese. Na wĩ hau ndũrĩ ũndũĩ. Ũkũigua atĩa? Okay. We're so lost. So now, either learn Chinese because no nginya maũndũ maku mathiĩ na mbere. Rĩu niĩ ta niĩ ndĩrageria kũrehe mwana ũyũ into our world, ta mũtũrĩre-inĩ wa kila mũndũ wa kawaida. Okay? Through ku-address senses icio ciake ciothe. Alright? Nĩgetha amenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ, nao no tũthiĩ na mbere na step ici ingĩ ciothe cia ũrigitani. Okay. Yes. Na kuguo we wĩ occupational therapist mũkũrutania wĩra na ndagĩtarĩ. Andũ aingĩ nĩ timu ng'ima. Nĩ timu ng'ima harĩ mwana ũcio to we wika. Hena nutrition, mĩrĩre, hena mũndũ speech therapist, nĩgetha marie. Ririkana nĩ tugire twĩna developmental pediatrician ũrĩa ũrĩbuatagĩrĩra. Like twarĩ haha nao twathiĩ rĩngĩ ndahe mwana kĩrĩa mĩeri 3. Thĩinĩ wa mĩeri 3 rĩ tũgũkorwo tũkinyĩte ha. Okay? So nao ũkamũtwara kũ? Rĩngĩ mathĩna maya nĩ mokaga na maũndũ ta mathĩna ma matũ. Okay. So actually kĩndũ kĩa mbere kũrora tugire nĩ speech. Wĩ mũciari kĩndũ kĩa mbere ũkũrora mwana ũtararia rĩ, ũkwamba ũrore kana matũ mataraigua. Kana deaf. So kĩndũ kĩa mbere rĩngĩ matũ nĩ makoragwo partially nĩ maraigua. Rĩngĩ matiraigua, rĩngĩ me sawa biũ. Okay. Ũgakora nĩ senses atarahota gũcioya ũrĩa kwagĩrĩire. Signal itiratũmwo. Ũgakora nĩ tũrawaka na auditory specialist. Okay. Wa matũ. Na kaingĩ mũndũ akĩremwo nĩ kũigua, of course nĩ akĩremagwo. Nĩ ũkũremwo nĩ kwaria tondũ ndũgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ Jennifer tũtingĩgomania nderetiro tondũ nĩ nene mũno makĩria, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na myths iria wonete mũno makĩria harĩ ciana cia autism. Maũndũ ũngĩenda gũtũthathaũrĩra harĩ na mũciari either ũmenyete mwana wake ena autism na kana hihi mũndũ ũrecirĩria, he maũndũ matũkoragwo namo tondũ wathe nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ around marĩa wonete na the do's and the don'ts. Myths nĩ nyingĩ iria andũ menacio gũkũ nja. Cia mbere nĩ tũtige kuga maũndũ maya marauma na tũkuga atĩa family. Cũcũ witũ nĩ maregire kũracia. Maũndũ ma kĩmũciĩ. Okay.
nĩ mwaregire kũracia rĩu nĩkĩo kwĩna autism haho nĩkĩo mwana ũyũ rĩ kwanza maugaga nĩkĩo mwana ũyũ ataremenya okay ĩyo nĩ myth twagĩrĩirwo kũruta tondũ autism not a condition ta ĩrĩa ĩngĩ okay not a condition ta stroke tutige kuga atĩ mwana ũyũ rĩu kwanja aingĩ mauga nĩ cũcũ matarutĩire nĩ cũcũ wa cũcũ rĩu mambagia gwetha cũcũ wa cũcũ and ririkana tuga o ũrĩa ũra intervene tene noguo results cigũkorwo ci njega mwana nĩakinyia mĩaka 2 nĩ wamũtwara gwa cũcũ wa cũcũ wa cũcũ nĩ mwarĩa mwanina mwaka mũgima o mũgĩethaga ndanagĩra so andũ magĩrĩirwo ma accept nĩ condition na nĩ condition ũngĩetha intervention nĩ ũgũteithĩrĩrio okay nĩguo and then he myth ĩngĩ yũkaga atĩ bad parenting we ndũrutaga mwana waku mĩtugo we ndũmwaragĩria nĩ ũmũnanĩtie mũno atindaga mbere ya TV na rikana ngĩkwĩra ũhoro wa ciana ici nĩ ciendete cartoon biũ screen time I think nĩ tondũ makoragwo me in a world that is so comfortable world njega mũno ũgakora nĩ mendete TV mũno mwana ũcio arenda kuona TV tondũ gũtirĩ ndarahota gũthaka na arĩa angĩ ndarahota ku imitate cartoon nĩ kwarona gĩkega wakora ũyũ mũtũragia TV-inĩ yeroragĩra TV hĩndĩ ciothe mũgathiĩ supermarket mwana ũcio warega kuoya kĩrĩa aroya akegwĩthania thĩ aga scream no ndũngĩmũhũra tondũ ona wamũhũra ndekũigua na nĩ njũĩ no nyende tũthiĩ mũno na mbere no mathaa maitũ nĩ mathiũ mũno no hi mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkuona nĩ ũndũ ũmwe kana gũgũcerera angĩkorwo agĩkuona atĩa kana kũmũkinyĩra atĩa niĩ ndutaga wĩra the Karen Hospital ndĩta occupational therapist mũndũ angĩenda gũtũkinyĩra no ahũrĩre thimũ nĩguo namba yakwa nĩ 0715 267 135 na no ũhũre thimũ Karen Hospital gwĩciria namba yao no tũmĩ link handũ ndĩrĩ nayo offhead na mĩtandao-inĩ mũkĩrĩ kuo yes alright thank you mũno makĩria nĩ njũĩ no tũkĩgĩa na kanya kangĩ tondũ nĩ ndereti ikĩrĩ na maũndũ maingĩ but nĩ ngatho na nĩ kũgayana na ithuĩ ũgĩ ũcio waku asante mwĩrori wa Kameme TV twĩtĩkĩre tũkinyie hau tũgĩkĩmũrĩka mawathe ma autism no ndingĩkĩrĩkia itenengeirie mũhotani witũ cekeri ciake harĩ thĩinĩ wa M-Pesa thĩinĩ wa paybill ya 137171 account mwĩkĩra ndemwa K na ciringi 99 agakorwo gĩkĩhotania ciringi 300 ciringi 100 kana bonathi ya ciringi 10,000 na mũhotani witũ agũgĩtwo atĩa